gutire hinda rigo korwo na ruo te hinda riria twerekeire andu ingi muno ni mekomena ngai na uje ingi muno ni mekogaruruka ego reverend maina wa otc na rekorwo muthamaki amuthikiriria na rekorwo muthamaki amuhe kanya I athie mbere yake amwire atiriri ngai anjirite ona nona Nĩ ngatho mwĩroreri wa Chemi Media. Mũthenya wa ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩrorera video ya Pastor Blessed Salome ĩrĩa arĩtie mwaka-inĩ wa 2022 akĩarĩrĩria ciĩgiĩ ũnabii kana anabii arĩa makoragwo matũmĩtwo nĩ Ngai kũheana ndũmĩrĩri. Andũ nĩ makoretwo makĩũrĩrĩria video cia ũrathi wake kana iria akĩarĩtie hau kabere. Ndũkariganĩrwo kũhutia like and subscribe button, oroho kũhihinya notification bell, nĩguo hĩndĩ ciothe twekĩra videos, you get notified on time. Nĩ kũrĩ na maũndũ marakarĩtie Ngai. Kuna mambo imemkasirisha Mungu. Na andũ nĩ megũconoka. Ndamũrira nĩ ngũcokera rĩngĩ. Nĩ ihinda rĩa mĩaka 12. Twandi twandi wanyu nĩ ĩrathirire. Ĩtigarĩte mĩaka 11. No mĩaka ĩno 11. Nĩ gũkorwo ĩ mĩaka mĩritũ mũno. Harĩ mũkenya wothe. Ĩgũkorwo ĩ mĩaka mĩritũ mũno. Tondũ andũ rĩu matiendete kũigua mũgambo wa Jehova Ngai wa ma. Matingĩenda kũigua. Togwa erishare kanirie. Muthamaki akirondo kagera thika rodi. Gari akogera kia burodi. Muthamaki wa Isiraeli agithikiriria. Andu matirenda kuigua guo. Andu marenda kuigua makirwa atiriri. Gara njira yo. We na ita. We na security. Ne umagaretio. No ne atiriri. Ona muthamaki wa Isiraeli na itari yake ri korwo ndathikiriria mugambo wa Ngai uri arirwa naguo ni Elisha ni angi akuire mandiko marauga atiriri tiri mwamwirire ona tikeri tiri tari mwe ona ti maita meri Elisha erira muthamaki wa Isiraeli amwiraga ndukagera njira iyo gera njira ino ingi nake muthamaki agathikiriria Na rekorwa Kenya. Tondu ti uri uraingira. Muthamaki uri uraingira. Ndakenda kwaca kuigua kiugo munabi. Na kanitha ni ugukorwo handu haritu muno. Andu aria maratungatira Ngai na manaroho. Ni megukorwo na ihinda iritu. Gutire hinda rigukorwo na ruo. Ta hinda riria twerekeire. Andu ingi muno ni mekomena Ngai. Na uje ingi muno ni mekogaruruka. Na andu ingi muno ni mekohaithio mihianano. O magiciragia merekeirio matu-ini. Riri ni ihinda riria mundu arugamaga. Na akehoka Ngai wake. Nigetha aguthare we. Ihinda riria miaka 11. Ni gukorwo ye miaka ina ruo runene muno. Na rekorwo ihinda nĩ rĩgakinya. Ngai atũhe mũthamaki. Ũngĩthikĩrĩria ndũmĩrĩri. Ũngĩthikĩrĩria. Ta rĩu njiguaga thama. Nyonaga ũyũ wĩtagwo reverend maina wa OTC. Atũraga athiũrũrũkaga. Athiaga media-inĩ. Agethaithaga mũthamaki ithikĩrĩria. Dikiwe kani etiruo e. No riria njirega kuona muhioko kiria ri. Giona I think ni Facebook dashcloud ona kodi athikiriria ri. Gionaga kiria ngagia kwa furuthi wa thayo ngari muthamaki njigua kaundu ta kau uguo. Diwe kani atitwo. Jira ya ndu ngai kani atitwo. Dikari akorwo coki akorwo ni atitwo. Na rikorwo. Mũthuri ũcio angĩkorwo akona nĩ Ngai ũmwaragĩria.
Nare kora mudha makia mudhi kereria. Nare kora mudha makia muhe kanyae. Adhi bera ya kia mwere ya terere. Gaya jiretio na nona. Dire dadhi kereria domeriri shiake. None ya terere. Age kora tumetua odhiu kera by the way. Dire dadhi kereria. Haja ito abado. Nare koro mudhamaki witu amwita. Ndire ndathikiriria. So ndiwe kana ni aheanaga ndumiriri iria ahetwo. No ndabatie kuheana. Ndumiriri iria mundu atumitwo kwi mudhamaki. Ikoragwo ari sealed. Ndubatie kumianirira Kenya. No ngeria wiritwo wanirire. Tau ndamwiririe atiriri. Nidaliwa no gatha maka. Nijue. Gora tuwa jue like kendo 6 months. No dire dare wa terere. Vye wa nerera uga nengania. So digyo kahako wa nerera. No deyo domo wa demo iraga. Zuza wa horori. Uga togorio ni adu wale Kenya. Otoreza isi gora togorio. No uli ora igirare. Dire dire atekeri ya kuuga. Kugo he dire ya gaya he domireri ya president. Difati ego kakomi ya nerira. Iri ya jira gamwe. Ako weru wakamu ire. No iri ya jira era furulire. Nejo kakakomu ira. Nemura nyita. Kwe domireri ya wera go. Vye wera president. Ufai kwe. Dufati ego diye kwa nerira. Ginya radio indi. Difati ego kaha go zaitha na. Ate president ijigwe jeta joke jana nerie nawe. Gayole ya wago toma ni ego dode kagira ajira. Nore ya wero dofati ekuga gotile modoge ofati eko igua. Gotile modoge ofati eko igua. Nore ya wero wera fororire ukawa nerire. Tore ya danire ire. Adoma kia biko jori gai pasta dore ya tigira. Gemera sha. Modo mire. Ajeri da dikane ya tigire. Eha mwe nani. Nare kora mudha maki wito. Aha na. Ta mudha maki wa Israeli. Ta doforo li wito. Doge kora. Hali ya wera kaira gwe kora. Diwe shiri ya nani ya mwiki moto me. Dana tomwa. Tama ina wa OTC. Dena magaini ya toma nete. Hihi ginyaga kira. Miaka ya jawa Kenya. Neto do gaya giga kinyago e kaoru. Abaga kuhaya na warnings. Nane kio jiraga na hemo do jiriri ya uomothi. Ugekari ya na monafi. Wa motorela waku. And by the way. Agikoro kwe ugwati ugikoro we naguo. Nigo toro tale mona fi. Gotoro tale mona fi. Urakura duka gere hana. Duga ekeona. Duga adhiekona. Oshoki okoro we muadhe kimo no. Uge adhe kila mona fi waku. Neduka nede koina mirelo ni mona fi. Tadoshi onigu adhena. Ule okoro nado ige muno. Meda koina mirelo ni ana fi yao. Duka nete kire. Na dokana ya lirelie kuina mirelo ni muna fi waku. Hallelujah. Dokana ya tekira weikara fata otuwelie muno. Kana muna fi waku ule. Nigo tomua tomiruwe. Kanigo etome tomire. Hallelujah. Dokana ikala moturira ine waku utari na munafi. Uri ori kwiraga dokagere hana. Ni tondu ni ho muthamaki. Aigete camp. Dokana turi utari na Elisha muturira ine waku. Nawe akorwo e mwathiki.
ni ore arisa ukwiraga ore agwika ni ogwa muranyona ni ediri ndo ingika ndiri ndo ingika ni ediri ndo ingika fata jigwe mugamba wa ngai anjareria na kiroto anjareria kana heherere joke adumire munabii wakwa na uria njira ni oyo uguo uria ngai anjira ona ngitira ndu muru atia kana muritu atia uguo niguo ngwika tondu ndingitoria especially the minister the way I am a minister ndingiatoria itari na munabii uranjira atiriri ngai auga ndukagere njira ena ngai auga ndugakiona na ndimwiraga njira ngai ndikomwira but naniye I do respect my prophet ni ndimutiite ni ndimutiite na ni ndathimire roho wake for 15 good years thina ni aria mageragia uyu makaigua ta he ungi waka uria mwatwaranite ona ari mwega muno Elisha waku ari mwega muno no riria waiguire ungi wacomokana haha ugitengerani nake ukiigua kwina ungi urara inga ciama na haha ugicomoka ningi kuria ucio niguo gwati uria munene muno niyo ni ingicamania na mundu like the other day ndathire kiri wati kuhoya ngai undu uria ndakomire thi uguo ngimwira mwathani undu itegwika ndiriuma haha itaiguite mugambo waku ngai ndagothaitha na tondu kwari na andu ndahoyaga na thiomi ni getha ndikaiguika ni uria ndirauga no riria ndokirire ndonire muthuri wa ndora okite na kuria ndi agiuka akinjira uria nguhoyaga akinjira nginya yani akigwa akinjira kila kitu akinjira atiriri ngai ni akenete niwe na njira ngwire ona nona nona anjira ni akugeretie na ni uhotanite ona njira uguo i no nginya njikare njeterere mugambo wa munabii uria njitikitie ari njariria itamwirite na toi haleluya ni ingiona ni ikara atari aranjariria haleluya ni ingiona ni ikara atari aranjariria ni nie thogaga ndimwitaga ngamuhurira thimu ngamwira pastor ni ndirenda tucamanie nawe hana tugacamania tareke ngũteithie noguo niguo njĩkaga na ngai nĩ oĩ ũguo na njaragia ũndũ ũrĩa umĩte ngoro-inĩ yakwa tũgacamania ndona nĩ aikara atekũhe ũhoro ngaigua ca ndingĩthiĩ ũũ ndĩrathiĩ niĩ njũĩ o wiki o wiki o wiki o wiki nĩ batiĩ njĩrwo nĩ ndĩrathiĩ wega kana nĩ njogomete batiĩ gũkorwo ngĩigua yani ndorane na ngai ndorane na mũgambo wa ngai kũu nĩ kuo gũtwarana na ngai na tondũ rĩu tũtionaga itu na gĩtugĩ ũbatiĩ gũkorwo na mũnabii mũthingu mũthime yani roho wa ngai nĩ agũgũteithia kũmenya mũnabii wa ma ndũngĩrigwo ndamwĩta thiĩ ndĩmũgũrĩre ranji njoke ndĩmũhe gĩcunjĩ kĩndũ kĩrĩa ndĩnakĩo I'm sure na ndĩ mbere ya ngai ngĩmwĩra ũguo na ngai nĩ mũira wakwa thutha wa gwĩka ũguo niĩ nĩ ngo ngĩmenya nĩ kĩ ndĩreka ndeto ciumaga hau ngarathĩrwo ũndũ ũrĩa wothe ngwendaga no nĩ niĩ ndathoga nĩ niĩ ndathoga nĩ wona mũnabii waku
ikaga uguo na ndoganetike ekenge kwire ndukanetikire okay ni gukire hinde ndimutumagira to no ginya ndimu yani no ginya ngoro ndi connected nake hinde ciothe na tha ici connection ile ingika nake ri it's through kumutumira 10% uguo iyo niyo connection ile njikaga nake no riria riothe ndirenda kuigua mugambo either ndimutumire njoka ndimuhurire karibu sana nduta wa njoroge we niwe munabii wakwa ni mwi muno na ni uria ndimwitigirite na ndimuheta gitio angi njira ndirenda gukuona ndindangimaka ngianjaga maundu maria mothe nyuma namo nyambe thi ngamuone itajaroga niwe munabii wakwa ingimutumira mbia no must ndimuhurire thimu ndungata mwathani agocwo ndauga ngurathime hindi yoi njigua njira tiri haiya ni mwathani aranjira ngwire ati undu uria ngwendaga kuigua no maita maingi thiaga hari we ndimuna kiria ndamune anyite guoko neyo ni thiri yakwa na ndukaneke mundu ucio ngiuka kuhenie ahunjia turi aingi ona ahunjuria ri no aingi mundu ucio ngiuka kuhenie ati ndubatie gwikaguo niwe niki giatumire hana na muthuriwe o mwaka matiathiaga moko mathari kwiarikana mathiaga na igongona magongona tutangihota kuruta umuthi niwe niki giatumite ona korwo Elisha ni aregire na mani agethie amuthiarire na nguo cia magarura ikumi thuti ikumi akamuthire na fedha na thahabu na mbeca do you know ubatie gwi connect atia na munabii waku na ndukanareke akire munabii waku ndukanareke akire always ikaga uguo ii ona kanyamu kani ona kirendeti yani mekaga sure hindi ciothe ngai akuririkana ni waririkana munabii waku wicagurire ucio umwe mwira you'll be my prophet tareke hindi mwira ndu wakumakania munabii wakwa ndari kanitha munabii wakwa ndoe gwika deliverance ona ndoe deliverance ni ndu sawa munabii wakwa ndoe kuruta igongona niki munabii wakwa ndangiuka ha ahunjia uguo ndirahunjia ndimuhunjagiria kamaka thiaga tukiaraniria akindathira na ni ngamwihora na mandiko akandika akamaka akanjira ndiri ndaigua uguo niona ndiri ndaigua ona ndiri ndagia na revelation teyo tugicamania akanjira atiriri niwe kihunjio kiria wanjirire uguo ni munabii tu ni munabii waigua akorwo wina kanitha sawa akorwo wina kanitha tikuga ati ndubatie gukorwo na munabii tondu ngikorwo kiri wagathorekire gutirathagwo uhana mutumumu etha munabii wekaga maundu maku kanitha kou no akorwo munabii waku for example ta nduta wa njoroge na nduta wa njoroge ngai akurathimage muno nduta wa njoroge ri ndi munabii wake
ndä må thä njeri wake ndä mwä kagä ra magongona ngamå rathä ra nä ngå må batithia nä ngwä ka everything wanyita so cio rä e sawa no akorwo pasta waku pasta waku ti må nabii no nä må thä njä ri må tä e ta må thä njä ri na akå rutä re magongona mothe ma thä njä ri no må he gä cunjä gä ikå mi å coke make sure wä na må nabii må kuoneri maå ndå tiga nä Samueli Saulo nä angä ahä tå kirwo nä ihinda rä ake må ndå å tarä må nabii wake nä akoo na thä na make sure nä å hana må thamaki wa Israel nä tondå tigarä na Elisha å rä a wamuonagä ra maå ndå må thenya å cio nä angä akuire agä tå manä rwo nä Elisha ona ti Elisha wathire nä Gehazi wathire akä mwä ra må thamaki nderwatä rä re nä mwathi wakwa ndå kagere hana na hana nä tondå nä ho må thamaki wa Suria tagwetereire mandä ko marauga atä rä rä nake må thamaki å yå wa Isiraeli agä tå ma andå amwe ake njä ra-inä ä rä arirwo we ndagereire nawe we nä we wabataranä tio må no nä å thamaki å rä a nä må thamaki wa Suriata we nä we ti pasta wanyu ti må thuriguo ti må tumia waku ti acio angä nä we we nä we we nä we å thamaki wakwanyu å rethana nawe ti arata aku ti acio makwä raga tigana na anabii nä agå rå ki nothe nä amaheni ti acio makwä raga ndå kane ke ona nona kä gongona gä akwanyu we nä we gä tegeranä tie nawe ta Gideoni we nä we å rabatara kå momora må thamaki wa Suriata ndarä na thä na naya angä thä na wake warä he må thamaki wa Israel we nä we wä na kä oneki må thamaki wa Israel nä we warä na kä oneki må thamaki wa Israel nä we wakuä te bendera må thamaki wa Israel nä we warä nä we warä target ya må thamaki wa Suriata koguo thamaki å cio ngä rä nä we å rarå a nawe ti andå anyu rå gama wä wika we mwene you are the target in your family you are the target in your office you are the target thä inä wa ministry ä no niä nä niä target ti acirika akwa ti ciana ciakwa kä rä a gä thä inä wakwa nä kä o gä tangetagwo koguo nä ndå game ndä waika nä ndä yathara njä ra ndä waika nä thiärikä rä ria må gambo wa ngai ndä waika gå tirä hä ndä å kaigua ciana ciaku igä cambio ciana ciakwa itigacambio acirika akwa matigacambio na matigetwaho ingoma acirika akwa gå tirä hä ndä yo nduta wa njoroge na aya angä mwe ya acirika akwa ndirä hä ndä må gakorwo atä inyuä nä inyuä må rokĩrä rwo niä nä niä ngoro yakwa tihangagio niä nä niä ngeragia gwetherwo kä rä a gä othe kä ngä tå ma njå rwo nä hinya so I'm the target ingä tå ra atä a itekå menya thå ciakwa irabanga atä a itekå menya atä a ngai njarä ria kana warä ria må nabii wakwa må thamaki wa Suriata mandä ko marauga tirä mwahonokirio ona ti kerä nä ahonokirio kaingä nä må thamaki nä må nabii wa Israel haleluya nä å thikagä rä ria nä wendaga kwä rwo ngå kwä rä te atä rä rä kä ambä rä ria-inä angä korwo må ndå å rä a waneta må nabii waku akå rathagä ra prosperities akwä raga nä å gå tonga akwä raga nä å kå hika akwä raga nä å gå ciara yani rä akwä raga maå ndå nä mega å ra å raihenya ran må nabii wa ngai
ungithoma kirikanira-ini anabii aria othe mari kuo gutiri munabii warathaga uki na iria munabii abatiĩ gũkorwo arĩ wa gũkũhe warnings na gũgũtuĩrĩria thĩna waku nĩ kĩ kĩrĩi gĩaku nĩ kĩ mũnabii aingĩraga kũu nduma-inĩ mũnabii aingĩraga kĩrumi-inĩ gatagatĩ mũnabii aingĩraga ruo-inĩ nĩgetha ũmenye thĩna waku nĩ ũrĩkũ mũnabii waku akũrathagĩra atĩa mũnabii wa mũthamaki wa Israeli amwĩraga ndũkagere njĩra ĩyo ũmũthĩ ndũkageria gũthiĩ ikuru ũmũthĩ ũtinda nyũmba wĩhingĩire ũmũthĩ wĩhithe no ndamwĩraga mũthamaki umĩra maũndũ maku mothe me sawa na rĩrĩa mũthamaki wa Isiraeli agire kũigua ũrĩa arirwo nĩ Mikaya athiĩ mbara-inĩ ndacokire rĩrĩa rĩothe ũgĩkorwo na mũnabii ũrakũrathĩra kĩrĩa gĩgũgũkenia no egũtũma akwĩre mbara-inĩ ũgũtũra mũtũrĩre wa gũthiũrũrũka ũgũtũra mũtũrĩre wa ruo na maithori tondũ rĩu nĩ atũmire anyitwo nĩ roho wa Ahabu ndwendaga kũigua kĩrwo ma wendaga kwĩrwo maũndũ nĩ mega wendaga kwĩrwo nĩ ũkũgacĩra kengĩkwĩre nginya mũnabii ũcio wakwa ũraigua nĩ andehagĩra ndũmĩrĩri rĩmwe ngamwĩra ndikwenda kũigua kenjikare ũguo itoĩ nginya Ngai ahotanire mbara ĩno in fact onakorwo maita maingĩ agĩkĩndehera ĩkoragwo ĩ confirmation ĩkoragwo ĩ confirmation no ndiũĩkaga nĩ kũrĩ ũndũ gũtirĩ anga ũndũ ta rĩu mwana wakwa ũrĩa wakuire 2020 okire 2016 akĩnjĩra Ngai andũma ngwĩre atĩrĩrĩ nĩ ũkagĩa nda ya kana gakahĩĩ na waciara mwana ũcio nĩ agakua na ndũkanorie Ngai kĩũria 2019 mweri wa 11 ngĩmwĩta ndĩna nda ya kĩndũ mĩeri ĩtandatũ ngĩmũria ndungata mĩaka ĩtatũ na nuthu mĩthiru rĩ nĩ wandeheire ndũmĩrĩri ũkĩnjĩra nĩ ngũhanda ya kana gakahĩĩ na nĩ gagakua-ĩ na ndikanorie Ngai kĩũria na rĩu nĩko gaka nguĩte ũndũ ũcio nĩ weherire kana ũrĩ oho ndirikanaga njĩrire ndigũkũhenia ndirĩ ndaigua mũgambo ũngĩ no nĩ tũhoe tondũ ũrĩa Ngai atuĩte-rĩ nĩguo gũgũthiĩ angoraga tũna mũthuri wakwa akanjĩra Ngai nĩ anjĩra atĩrĩrĩ kwanja 2017 still ĩyũka akĩnjĩra atĩrĩrĩ werwo hingũre-ĩ akaunti ya cooperative tondũ nĩ kũrĩ mbeca nyingĩ mũno igũtũmwo nĩ andũ-ĩ akaunti-inĩ yaku na mbeca icio igakorwo irĩ cia gwaka kanitha tondũ Ngai nĩ agakũrathima na nĩ agakũhe kĩgongona kĩnene mũthuri wakwa akaigua ũũru mũno akamwĩra ndungata ndũkaigue ũũru-ĩ tondũ ũguo nĩguo Ngai arauga agĩikara agĩũka akĩambia gũtwĩra atĩrĩrĩ rĩu okire twahikari na mũthuri wakwa agĩtuĩka mũnabii witũ ithuĩ-rĩ agoka agatwĩra atĩrĩrĩ kanjĩra ndungata ndĩona wĩna kĩgongona kĩnene mũno-ĩ no ndirona mũciĩ kĩra mũthuri wakwa waga kũhoya
Haleluya. Rĩu rĩ koguo onaniĩ nĩ kũrĩ ũndũ ndathagĩrwo ngatũũra na guoya nĩ ũrĩa wothe Ngai auga wĩ mwega kana wĩ mũũru gũtirĩ ũtahingaga kĩrĩa ekaga mũthenya wa ũũru wakinya-rĩ nĩ akũhonokagia wee mwene ndũninagwo nĩ kĩeha maandĩko maugaga atĩrĩrĩ atĩ maũndũ mothe mega na moru makoraga andũ othe ũndũ ũmwe no ithuĩ arĩa athingu Ngai nĩ atũhonokagia harĩ mo mothe no maũndũ mau matũkoraga ithuĩ othe ũndũ ũmwe tareke ngwĩre ndũkanetĩkĩre gũikara ũtarĩ na mũnabii na ngĩgoka kwĩra ũũru thikĩrĩria angĩgoka kwĩra wega kenerera sawa ndũkaname na mũnabii waku nĩ tondũ wa gũkwĩra wega kana ũũru angĩgoka kwĩra ndona mũciĩ waku wathira mwĩra ndungata no ndutĩre Ngai wakwa igongona no ndutĩre Ngai wakwa igongona tũrũgamia ũndũ ũyũ ta rĩu rĩ korwo mũnabii wa Isiraeli nĩ agire gũthikĩrĩria Elisha no angĩakuire hatiarĩ na njĩra ĩngĩ Bwana asifiwe. Gĩa na mũnabii na wĩtĩkagia kiugo kĩrĩa gĩothe ũrĩragwo nĩ mũnabii akwĩra ndũkamake nĩ gatu karahĩtũka nĩ ũgũtoria ĩtĩkia ũguo me I'm like that ngohana ũguo akwĩra ndũkarĩre Ngai e hamwe nawe nĩ ũguo ĩtĩkagia gĩa na angĩkorwo gwĩ kiugo Ngai atĩĩte nĩ kiugo kĩa mũnabii angĩkorwo kwĩ mũndũ ũngĩkũruma na ihenya ũrumĩke nĩ mũnabii na ngwĩciria ndanahunjia haha hĩndĩ ĩngĩ ndũkanende itherũ na kiugo mũndũ ũretwo mũnabii wa ma kana wa maheni nĩona acio ũiguaga maheni acio ũiguaga maheni maragia matungataga na maroho ma rĩera-inĩ metagwo diviners na nĩ oru ta kĩ nĩ oru na me mbara nĩ uigaga anabii arĩa me mbara mũndũ ahingũraga kanitha harĩa makauga ũrĩa ndauga no ũkũhingwo no wee wahingũra hau wĩna Ngai kũna no tondũĩ kĩndũ gĩtagwo spiritual warfare nduonaga iroto na nduonaga cioneki ũkahinga kanitha mathia mageka maũndũ ũkahinga kanitha wamona ũguo metigĩre acio ũiguaga magĩtwo diviners nĩ acio marĩ Elisha acio marĩ Ahabu marĩ 400 ma 50 Ahabu na 400 ma Jezebel nake Mikaya wa Imura arĩa waika kĩrĩa gũthiaga nĩ atĩrĩrĩ kiugo kĩa mũnabii wa Ngai nĩ kĩhingaga nĩgetha Ngai ndakanetwo wa maheni na mũnabii abatiĩ kũratha maũru hĩndĩ ciothe nĩ mũigua mũnabii waku abatiĩ gũkwĩraga mogwati hĩndĩ ciothe sawa tatuee Hezekia ndatwarĩirwo ndũmĩrĩri nĩ Isaia nderwo nĩ ũgũkua ta njĩra mũthĩ mũnabii angĩũka akwĩre nderwo nĩ ũgũkua ĩta ũnyarare mũno ĩta ũnyarare
nietani ndihitha mundu o rĩngĩ kũririkanie ndũmĩrĩri ĩno ya Pastor Blessed Salome arĩtie mwaka-inĩ wa 2022 kuma gũkũ gwa Chemi Media nĩ ngatho